Ngĩhoka wĩ thayũ mwĩroreri kuma kwĩrĩgana, ngũcokerie ngatho na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa kũhotithĩtie gũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra, na njuge nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũhe rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũkĩmũrehera ahunjia arĩa othe tũkoretwo tũkĩmũrehera na content iria ciothe tũmũrehagĩra. Ngakĩrĩrĩria kuga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte twĩna Mr David na ngũririkanie platform-inĩ twĩna Chemi Media, Ann Gachau Media, Ngatho TV, Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Hinahi Update. Itananyita Mr David ũgeni, ndĩrenda nyambe he kanya gaka ngatho nĩgetha atũgeithie mũmũmenye. Maita maingĩ nĩwe ũkoragwo e camera ready witũ, koguo nĩkĩo mũtamuonaga, no ũmũthĩ twakiuga aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha atũteithĩrĩrie kũria ciũria iria tũtoragia. Karibu sana. Thengiũ mũno Ani, karibu mũno mũgeni witũ. Niĩ njĩtĩkaga ta Muco kuma kũrĩa kwa Ngatho TV, ngakĩhoka rĩrĩgana o mũndũ e thayũ, na nĩtũkũhoyaga mũno na gĩtĩo kĩnene. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte harĩa hothe ũratwĩrorera, ũtuĩke wa gũ subscribe, ũ share na ningĩ ũtũkomentere hau thĩ, at least okorwo wĩna ciũria ũgatũrĩria o hau thĩ. Wanjĩra ngeithanie. Ĩĩ. Tũnyitĩre mũgeni witũ ũgeni. Oh, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna nĩ tũtĩĩkĩte mũno gũkorwo twĩna mũgeni witũ, na ti mũgeni harĩ amwe aitũ, harĩa matamũĩ, tũkwamba tũmũnyite ũgeni amũgeithie na ningĩ amwĩre ũrĩa etagwo. Karibu. Thengiũ mũno Ann Gachau na Ngatho TV na Chemi Media nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Na maita maingĩ nĩ ndĩmwĩraga tũtiikaragĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ witũ, tũikaragĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhĩgia, na ti ithuĩ tũramũhĩgia nĩ kiugo kĩrĩa tũraria. Maũndũ marĩa mothe twaragia matikoragwo maũndũ macio tũmathondekete nĩmo tũgũka kwaria, tũtimandĩkĩte handũ, tũtikoragwo na mabuku. Ũguo ti ũndũ atĩ tũbangĩte ndathi kuga ũũ na ũũ na ũũ. Maũndũ macio nĩ Ngai twĩkĩraga thĩinĩ witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩma. Rĩngĩ ona tũtimenyaga tũkuga kĩ, no tuoka mũtũmbi agatũhe ũhoro ũrĩa tũkwarĩria andũ arĩa maratũthikĩrĩria, na nĩgetha makorwo makĩgĩa na ũgĩ na ũmenyo na mataũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na itanageithania Ani na Ngatho na Chemi, nĩ njugaga o ũndũ ũmwe atĩ ũhoro ũyũ tũtiaragia nĩgetha twĩyethere ikundi cia gũtũrũmĩrĩra, tũtiwaragia nĩgetha twĩgĩre na tũtonge, twaragia nĩ tondũ nĩ kũrĩ hitho Ngai ahithũrĩtie kũrĩ ithuĩ, na tondũ ti mũndũ wothe waragĩrio nĩ Ngai rĩ, tũtingĩarĩrio ithuothe nĩ Ngai, atĩ Ngai oke akwarĩria arĩrie ũcio arĩrie ũcio. Ngai ahũthagĩra mũndũ ũmwe. O ta ũrĩa nginya thaa ici ũngĩthiĩ bamĩrĩ-inĩ nyingĩ nĩ makoragwo na mũndũ metaga family spokesman kana family spokeswoman. Ona thĩinĩ wa thirikari nĩ ikoragwo na andũ arĩkũ? Na andũ acio. Ngai ndahũthagĩra andũ othe, no nĩ ahũthagĩra mũndũ ũmwe ũrĩa ehokera kĩ? Ehokera wĩra. Ta rĩu wĩra ũrĩa ndutaga ũngĩnengerwo mũndũ, ndiũĩ kana mũndũ no aũrute. Tondũ nĩ kũrĩ thaa ici andũ mena mahinya, mena mbia, mena makari, no ũhoro ũcio matingĩhota gwĩka atĩa? Matirĩ na ũcamba ũcio. Ũguo rĩ, maũndũ maya twaragia haha, twaragia nĩ tondũ wa andũ arĩkũ? Nĩ tondũ wa andũ aya. Na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũrumwo, okorwo we ndũkenaga. Yaani ona ũngĩruma ndingĩgũcokeria ũru. Nĩ makobi hũraga. Tondũ warumana tondũ nĩ waigua. Na wendo witũ nĩ ũi. Nĩ ũigue. Nĩgetha ona ũngĩkagwa irima rĩ, ndũkanauge. He mũini wainĩte akaina atĩ cunga marima. Ndũkanauge ndiakwĩrire. Ndiakwĩrire. Ũguo mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Chemi Media, Ann Gachau Media, Ngatho TV o hamwe na Wise Fighter na Hinahi Updates. Ngũgeithia na gĩtĩo kĩnene mũno, ngũrie shalom shalom. Rĩngĩ tũgũgeithanagia thayũ, andũ magakorwo mena negative mind. Nĩ ngoretwo ngĩigua nginya andũ mitandao-inĩ na to gũkũ, nginya andũ angĩ me mabũrũri ma na nja, andũ mena negative mind. Na andũ acio nĩ njugaga nĩ andũ meciria mao nĩ manini mũno. Kũria mũndũ wĩ thayũ no atuĩka wa gĩkundi. Kũria mũndũ wĩ kaĩ Jesu ameraga atĩa? Jesu akamũrite akamera gĩai na thayũ. Na akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe mũgathiĩ andũ acio mũkamera mũmerage gĩai na thayũ. Kaĩ kwĩra mũndũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, o mũndũ ara fight corona, okorwo na peace of mind. True. Rĩu ingĩũka ngwĩre gĩa na thayũ kana ngũrie ani wĩna thayũ, nĩ ndatuĩka wa mũngĩkĩ kana ndatuĩka wa kana ĩtagwo nyumba kumi kana mĩhĩrĩga kenda kana gwata ndai kana kĩama kĩama, ndinatuĩka wa kĩu. Na nĩ kĩraribayaga mũno, ithuĩ tũtirĩ a gĩkundi o gĩothe na hatirĩ gĩkundi tũracokanĩrĩria. Na rĩrĩa ona tũkaga tũkaria ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ, tũtiraria atĩ mũthamaki wa thayũ atĩ oka gũtũthamakĩra ithuĩ. Aca, twaria ũhoro wa mũthamaki wa thayũ ũrĩa ũgathamaka thĩ ĩyo, athamakĩre kila mũndũ, athamakĩre mũndũ ũrĩa ũratũhũra agarũrũka, na athamakĩre nginya mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro ũcio wa ũthamaki wa thayũ. Ũguo amũkĩra ngeithi cia watho, thayũ thayũ, shalom shalom harĩa mũrĩ, tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ ĩgũkorwo ĩ njega mũno na ĩna cama tondũ tũkwaria maũndũ mangĩ na tũrikarikĩre ũguo. Tũtikwaria tondũ nĩ tũmũĩ, tũtimũĩ. Nĩ arĩa marathikĩrĩria ona ndiũĩ nũ ũkwĩrorera video ĩyo. Tondũ tũtingĩhota, tondũ twĩroragĩrwo nĩ andũ makiri. Nĩma. No ũhote kũmahuria mothiũ menye nĩa? Aca, tũtingĩhota. Thengiũ mũno. Wow. Ũndũ ũrĩa ũngenagia waku na Mr. Russo, rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũkĩmũrehe show-inĩ rĩ, ndirĩ ndakorwo ngĩigua mũkiuga atĩ mũcemanagia hana, koguo tũngĩenda kũmũrũmĩrĩra mũkage hana. Nĩguo. Njiguaga mũkiuga inyuĩ mũrahe andũ aya ũhoro, maũnyite, mamenye ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ta rĩu mũthuri ũcio wa gwĩtwo Russo Mwangi nĩ mũrata wakwa. Na tũtikaraga kũnene mũno nake. Tũtirĩ kũnene, nĩ handũ itangĩrĩha fare gũthiĩ. No ingĩkwĩra rĩrĩa njĩra kũmuona na maitho maya makwa. Ona juzi nĩ kũnjara njĩra nĩ atũhĩtũka kĩmende tũkĩhunjia. Oka na gũkũ, na ithuĩ twĩ kĩmende tũkĩhunjia. Na ona ndekũnjĩra, the following day nĩguo aranja ndĩramũhĩtũkĩra hau mũkĩhunjia kĩmende. Ũguo hatirĩ handũ specific tũcemanagia. Ithuĩ o mũndũ acemanagia na mũtumia wake gwake na ciana ciake. Ithuĩ aya angĩ tuonanagĩra gũkũ mĩtandao-inĩ tũkĩũrania, tũkĩrutana ũhoro. Ũkanjũria kĩũria, ndarigwo nĩ ũndũ ngakũria, ũguo tũkoragwo atĩa? Ũguo. Tũtirĩ gĩkundi ona kĩ. Mũndũ ũngĩkorwo eho akorwo akĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ arenda kũmũjoin like rĩngĩ ta makanitha rĩ, rĩrĩa twarehe ahunjia, nĩ tũkoragwo na ahunjia aingĩ gũkũ platform-inĩ citũ, nĩ matwĩraga ithuĩ ũngĩenda gũtuona ũgũtuona hana. Hihi mũndũ angĩenda gũikarania na inyuĩ arutĩke makĩria ũhoro ũyũ, tondũ time ĩrĩa rĩngĩ tũmũheaga haha ti enough, angĩhota atĩa gũthiĩ mĩcemanio-inĩ? He handũ mũkoragwo na mũcemanio? Aca tũtirĩ. Nĩ tũheanaga namba ya thimũ na nĩ hũragĩrwo, ona ta rĩu ngĩũka ndahũrĩrwo, ngĩũka ndĩ njĩra, ndarũrwo thimũ icio cia kuma mabũrũri ma na nja, cia Amerika ciothe, thimũ cigana? 3. Na arĩa mahũrĩra ti andũ njũĩ. Na ta rĩu he mũtumia ũmwe twaranĩria nake, nĩ tũraine nake almost 1 year ago. Na nĩ twaria ihinda mũno na ndoka, yani nginya ngari ndamĩcenjia yatuĩka ta handũ ha kũheana ũhoro kana kanitha. Tondũ ũkangĩmũhe kĩ? Tũthome maandĩko mana, tũthome maandĩko. Nake ndũgecirie atĩ ndĩrahunjĩria ũcio wĩ thimũ-inĩ. Aca. Niĩ ndĩ njanja mũno, nĩ ndĩ ũgĩ ũrĩa Ngai ahete. No na ndona ka opportunity kau, nginya tũikaranĩtie nao, ndĩramathinĩkĩra ũhoro. Matikauga matiaiguire. Ĩkahana rĩu ciũria ũrĩa wĩ thimũ-inĩ nĩ ciũria arorĩria aya. Ũgacokia. Ngacokia. Na gũtirĩ mũndũ ũrarĩria. Na mĩkagia sure nĩ ndaria na thauti ĩraiguĩka nginya nĩ ndereba. Wow, rĩu rĩ, kũrĩ na maũndũ maingĩ mathiĩte kwĩ na mbere na makĩyumagĩria nginya thĩinĩ wa bũrũri. Ndiũĩ kana we nĩ wonete ta andũ makinyĩte handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, ndiũĩ kana nĩ andũ gũkorwo makĩaga kũmenya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, magatuĩka desperate, ũgakora andũ nĩ maingĩrire maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũgĩcemania na maũndũ ta maya. Kĩo kĩu wagweta rĩ, no tũkĩhũthĩre mũno mũno thĩinĩ wa ndereti itũ. Kĩndũ gĩtagwo, ndiũĩ kana gĩthũngũ kuga desperation nĩ gĩthũngũ kĩega, kana kuga desperate. Chemi ta twĩre. Yaani andũ magakorwo me desperate. In every area, twaingĩra thĩinĩ wa kũmenya Ngai, people are desperate. Twaingĩra mwena-inĩ wa wĩra, people are desperate. Nĩwanyita? Andũ marahotha nginya mĩoyo yao nĩ ũndũ wa wĩra. Ũgathiĩ ũgakoraga we wĩ yani kana wĩ ngatho, nĩ wathiĩ handũ wona ka opportunity ka wĩra. No wakinya hau ũkaigua manager akwĩra kana supervisor akwĩra rĩu nĩ ngũkũhĩtũkia. Agakwĩra no nyende twambe tuonane, twambe twaragie nĩgetha ngũbange. We wakiuga nĩ ũkuona wĩra, na nĩ ũrenda ũbangwo maũndũ rĩ, ũkaheo mũgagĩcenjania namba, ũkerwo no tũcemanie handũ hana ithaa fulani hwaĩ-inĩ Tũikarĩte tũkĩba tondũ wĩ desperate ya wĩra rĩ ũgetĩkĩ Ngetĩkĩra. Ũgetĩkĩra tathikĩrĩria ngũrũ na rĩngĩ gũtirĩ wĩra ũkuona wĩkoraga wathiĩ hau na wakĩgũrĩrwo gĩa kũrĩa kagũkũ tũchipsi kĩ ũguo kanywaji ũgakĩũria na tondũ wona handũ irerĩa rĩ kawiski gakarehwo karĩa ga toti ũkagũtha twĩrĩ ũkĩgũtha gaka kau ndũrĩ ho. Ũkamenya rũcinĩ ũkeyũkĩrĩria rũcinĩ ũrigagwo nĩkũraire na nĩ wĩra ũrekaga gwĩka atĩa? Nĩ wĩra ũrethaga. Ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra kũnengera rĩngĩ kĩa 2,000 kana 3 kwĩra koguo wethi ũhũre thimũ thaa 7 mũico no ũcio tondũ nĩ arĩ nĩ accomplish mission ya Yake. We nawe ũgũthiaga nĩ ũndũ wa wĩ desperate ũrenda wĩra ndiũ kana wanyita andũ maraingĩra nginya ihiko-inĩ tondũ mũndũ nĩ desperate nĩ arenda mũthuri yani ũroria tu o mũthuri rĩrĩ rĩngĩ ũgekora harĩa waharũka hatirĩ kĩndũ na ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ nĩ ithe mwena wa men na mwena wa ladies makoretwo makĩingĩra hatĩka-inĩ ya mũthemba ta ũcio nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩarenda kũhika ti gũteng'eria thaa ici no njĩre andũ arĩa marenda kũhika na kũhika ti gũteng'erera kĩhiko ambai mũturize turizai kĩhiko nĩ kĩroka kĩ njĩra kĩhiko original kĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa atĩ ngatho ndakwĩra kiugo I love you it is from my heart ti atĩ nĩ tondũ ndakuona wĩ mũthaka wĩna shape njega wĩna tũindo tondũ kũrĩ nginya arũme marateng'eria arũme nĩ atumia nĩ ũndũ wa mbia ti ũmwe na thaa ici tũraria thaa ici tondũ andũ arĩa mena namba nene ĩrĩa ĩna mbia thaa ici ngwĩre nĩ atumia. The ladies andũ arĩa mena mbia nĩ atumia tumĩre haha bara tũtare ngari iria cina atumia na ngari cina arũme wone nĩ a mena ngari nyingĩ. The ladies nĩcio tũgũtara nĩcio nyingĩ. Rĩu ũgakora rĩngĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ desperate ndarĩ mũthuri kana mũthuri nĩ abacire ndiũĩ kana wanyita na mũthikĩrĩria ngwenda ũnyite ũhoro ũcio wega ũgakora rĩu rĩ tondũ nĩ arenda mũndũ rĩ na ndarenda mũndũ wa kũmũhũthĩra rĩ for a night rĩ or for a day rĩ arenda mũndũ ũikare nake agacemania na kĩmwana gũkũ mitandao-inĩ maka exchange mĩario kĩ ũguo magakĩrĩkanĩra macemanio magagĩcemania kĩ wakĩona na niĩ ngĩkĩrwo tũcemanie gwĩcemania wega biũ ndĩbangĩte wega biũ tondũ ndĩramenya haha he kĩndũ. Thutha wa thikũ 2 ũgakoraga mũtumia ũcio nĩ aingĩra ũgwati-inĩ okorwo agĩthothorwo mbia ciake na mwanake ona ndarĩ na bata nake ĩhĩ akorwo na bata na mbia niĩ nĩ nyonete mwanake and he was my friend na nginya ũrĩa marĩ nake was my friend mũtumia kĩmwana gĩtiakorwo na bata na mũtumia nĩ kĩanengirwo nginya ATM M-Pesa na kĩ gĩgathiĩ kũruta mbia no kĩarutaga mbia gĩgacoka gĩkehitha na ngari ya mũtumia ũyũ kĩehitha gĩgathiĩ gwĩka atĩa Gũciria na andũ gũciria na aiki angĩ rĩu matũrire mbara ũyũ areciria no mũndũ ena enake no nĩ mbia cia tondũ mũtumia ũcio nĩ desperate. Tũka okorwo nĩ mwena-inĩ wa kanitha twambe hutie macio nĩgetha tũke tũkĩmathathoranagio kahora kahora tũke mwena-inĩ wa kanitha andũ aingĩ nĩ marenda kũmenya Ngai na as I'm speaking to you right now there is a lady ndikũmũgweta rĩtwa nĩ mũndũ twaine nake mĩaka mĩingĩ mũno na that lady aranjiguire gũkũ mĩtambo-inĩ ona ndanjũĩ andũ aĩ nũ ũcio na by the way ona namba yakwa oire gũkũ kwanyu aranjĩrire na ndamũrora ũrĩa ndĩmũĩ background yao na kũrĩa tũkĩte ũguo rĩu nginya haha nĩ atũmire ngoro yakwa ĩkene na ĩmake atĩ nginya ũcio nake nĩ arĩkĩtie kwanjia gwetha ũhoro. Kwanza nĩkĩranjirie atĩ ũhoro wa ũthamaki wa thayũ ũhoro wa mũthamaki wa thayũ ũhoro wa gũcokerera maathani ndaiguire ta ngũrĩra ndĩraigua ndathira ndĩrauga Ngai ng'ania ndĩramwĩthaga ngamũria reke njuge mbu nginyawe ona nĩ ũretha ũhoro ũyũ rĩu rĩ andũ nĩ marenda ũhoro ani nĩ marenda ũhoro na nĩ tondũ wa gũkorwo me desperate ya kwenda kũmenya Ngai arenda atĩa rĩ ũrakora magwa moko-inĩ ma anabii a maheni makagwa moko-inĩ ma ahunjia a maheni kwanza mũhunjia aikarĩte harĩa ngwĩra hunjia nĩ mĩkora Kwanza ndĩrakwĩra oro ingĩra kanitha na gakari ũingĩre ũguo compound ya kanitha ũmenyekane watonya na gakari ũguo ndũrekagio no tonya ũkuĩte kana ũronekana ta wĩrĩga kũrĩa thikũ igĩrĩ thiru ĩĩ ũroneka ta wĩrĩga kũrĩa reke ngwĩre ona ndũngĩrorwo nĩ mũndũ na ũguo ndĩraria it is true na wĩtĩkie nĩ marĩ chunguza nginya kanitha-inĩ kũrĩa ũthiaga nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga kanitha ndũrĩ ũrauma kanitha we ĩ ndũthiaga ta rora ndũthiaga ngatho nĩ ũthiaga kanitha we no ngone no korwo ndũthiaga rĩ wanathiĩ ta rora mũkanda ũrĩa wa mbere itĩ cia mbere ciothe rĩ njĩra nũ ũikaragĩra itĩ icio ũhana ta ararĩire erega kũrĩa thikũ igĩrĩ gũtirĩ nĩ mũndũ ũronekana ena mastamina ma indo mũndũ wĩna kĩ muscles cia indo ũcio nĩo maigagwo raini ĩrĩa mbere na nĩo maheagwo itĩ cia kanitha cia kanitha rĩu nĩ tondũ wakorwo andũ aingĩ nĩ me desperate na kwenda kũmenya wendi wa Ngai rĩ wakora mũndũ ũcio nĩagwa moko-inĩ mau ma mũhunjia mũkora kanjia kwĩrwo Ngai auga Ngai auga Ngai auga Ngai auga Ngai auga ta he ũngĩ wĩrĩgĩte ũkorwo arathiĩ nginya akahenagia mũcirika tondũ nĩamenya mũcirika mũthuri wake nĩ mũndũ wĩ wĩra mwega nĩ mũndũ ũrarĩhwo almost 1,000 100,000 per month nena mileage ici tũciĩtaga mileage kamwĩra ndaire mahoya na ndĩrona gĩkuũ gwaku rĩu he igongona ũrerwo ndũrute nĩgetha tũhingithie kĩ gĩkuũ kĩu akahũrĩra mũthuri mbia mũthuri agatũma mbia akanengera ũkũrĩ ahunjia mĩkora maradipendi na andũ angĩ nĩ tondũ andũ acio me desperate ya ũndũ nĩwanyita na nĩ bothi mwena-inĩ wa ahunjia atumia na ahunjia arũme na thaa ici tũraria na ndingĩtigĩra ngiuga ũguo and I don't owe anybody an apology andũ aingĩ thaa ici believe me not thĩinĩ wa andũ thĩinĩ wa ahunjia 100 arĩa mahũrĩte makanitha mao ahunjia erĩ nĩo genuine rĩngĩ othe nĩ mĩkora na niĩ ndinakũgweta ndigwetaga marĩtwa ma andũ wethi wĩtuĩrie kana wĩ among aya erĩ kana wĩ among acio 98 nĩ mĩkora yakĩ na nĩkĩo ũrakora nginya mũcirika nĩ ekũrumwo kanitha-inĩ no niĩ ũngĩragũthirwo ngoto nĩwonire ũhiki-inĩ nĩ eheria maikroboni kũ rĩu no kũgũtha ngoto to gũthire mũthuri waku kana boyfriend yaku no ũtie mũno ũgũrũke mũno ũgũthĩtwo no ta imagine mũhunjia agĩkũgũtha magũthagwo nginya mateke makĩrutwo ngoma ona nĩ kaba ũgũthwo ũkĩrutwo ngoma ũkĩrora gũthũra Ibrahim ũguo atĩ nĩ weka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ bibiliko gũkorwo ũkĩhũrwo rĩrĩa ũrarutwo mapepo kaĩ kwĩ mapepo marutagwo no akwĩra mapepo marutagwo ĩtikakara he mũtumia tũraririe nake na nĩ njũĩ nĩ athikagĩrĩria mũno na no amenye nĩguo tondũ ndinamũgweta gũtirĩ mũndũ ũĩ mũtumia ũcio aranjĩrire ndangĩenda kũigua mũndũ wa kuga atĩ mahoya athiĩte within within I think 12 years kĩndũ hau ũguo gũtirĩ kwa mũhunjia atakinyithĩtie magũrũ ũrĩa wothe ũhoyanagĩra aire story nginya ngĩtheka nginya kũndũ kũngĩ athire athiĩ akĩrwo atĩ athire akĩrwo agũre njũgũ karanga atĩ marĩe njũgũ karanga kũndũ kũngĩ athiĩ akerwo atĩ rĩu gũkũ ngũkũ igathĩnjwo atĩ marĩe ngũkũ icio nginya ithire ngũkũ ona hakĩrĩ ona tiga ũguo hakĩrĩ ũngĩ na haha mĩena ĩno ya kĩrĩma mũndũ ũngĩmuona ũguo no ũre atũraga athĩnjithagia andũ ngũkũ ũkerwo rehe ngũkũ ũcio ũrutithagia magongona ma ngũkũ ũcio nĩ ũrogi ũngĩrutĩrwo igongona nĩ either nĩ mũhunjia kana ona nĩ mũrogi rĩ na nĩ watwĩra gũtirĩ ngoma ikoragwo ikĩrutwo rĩ nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa kiume thĩinĩ waku no coke werĩ ũbatarĩte gwĩka atĩa Jesũ akora mũndũ ũrĩa warĩ possessed nĩ maroho rĩ nĩ igongona rĩrĩkũ amũrutĩire njĩra handũ Jesũ arutire igongona rĩmwe ũguo atĩ nĩgetha mapepo maume thĩinĩ wa mũndũ unafaa kufanya nini? Mũndũ ũcio ndũbatiĩ nginya kũmũhoera. Ũbatiĩ kũmũruta kĩrĩra. Kũmwĩra. Yaani rĩrĩ, ta rekei tondũ maũndũ maya nĩ mokoretwo makĩhĩngĩca andũ. Andũ kĩndũ kĩa mbere nĩ twoka tũkĩaragia na mũndũ twokania nake. Ndoka ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ twahĩngĩcirwo na tũkĩhenio. Atĩ? Twahĩngĩcirwo. Njũrie kĩũria na njũrie nginya mwĩroreri. Ingĩgũkorwo nyitĩtwo wĩ igoti-inĩ rĩ, na ũrendwo baini ya 100,000 rĩ, ndĩmĩrĩhe rĩ, nĩ njagĩrĩirwo gũgũtiga kũu igoti-inĩ? Aca. Nĩ ndĩhe? Na ume na njoke na rĩthiti neane, cainĩrwo na nyume nawe nĩguo. Nĩma. No Jesũ wĩragwo atĩ nĩ okire gũtwehereria kĩrumi rĩ. Atũrĩhire thirĩ no agĩtũtiga kĩrumi-inĩ. Tondũ kĩrumi kĩrĩa Ngai augĩte mũngĩkehia, kĩrumi gĩkĩ nĩkĩo gĩkamũrĩaga rĩ. Bado kĩrumi kĩu no kĩratũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya kĩrumi kĩu no kĩratũrĩa nginya ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Ũguo twarĩhĩirwo thirĩ no kĩrumi gĩtieheri. No atĩrĩrĩ, maandĩko marakiuga mũngĩkehia ngamwĩka ũũ. Githĩ tiguo? Mũngĩkehia ngamũhũra na mĩrimũ ĩtakahonwo, mĩrimũ ya kũnina andũ na ĩgatarĩrio. Na nĩngamũhũra nginya na mĩrimũ ĩrĩa ĩkahũra nginya njiarwa cianyu. Ũguo nĩwe na ciana ciaku mũgakorwo nĩ ũrarwara, nĩ ũrakua, na nginya mwana waku ndoĩ kĩ, ndoĩ mehia. No arahũrwo nĩ ũndũ wa wagarari wa watho wao. Wakwa. Ũngĩrora Sodomu na Gomora rĩ, maninirwo aciari na ciana nginya mwana warĩ ng'ong'o. Na mwana warĩ ng'ong'o nĩ arĩ na mehia. Aca. Ĩ mũtumia ũrĩa warĩ mũritũ, warĩ na nda, warĩ na ihu mũthenya ũcio rĩ, nginya ithe ndatũthũkire akĩhĩa. Tua! Ihu rĩrĩa auma narĩo rĩatũrĩka. Ona hĩndĩ ya Nuhu noguo, ciana cioririo kĩ? Tondũ Ngai akinyagĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, kuma rũciaro rwa gatatũ nginya rũciaro rwa kana. Nwanyita? Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga we ũngĩhia Ngai mwana waku nĩ ekũhũrwo. O Ngai ndarĩ itherũ. Nwanyita? Rĩu rĩ, nĩ twĩragwo Jesũ nĩ eheririe, oka okire kweheria gũtũruta kĩrumi-inĩ. Kĩrĩkũ? Tondũ njambaci ya haha ĩtagwo Paũlũ rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũrĩte arũmĩtie maũndũ ma watho rĩ, atĩ mũndũ ũcio atũraga na kĩrumi-inĩ. Githĩ tiguo? Ĩ acio matakĩrũmagia watho rĩ, o nĩ makoragwo meheretio kĩrumi-inĩ. Reke tũrore acio matarĩ watho-inĩ rĩ, o mena kĩrumi. Ngatho ta tũthomere thĩinĩ wa kĩrĩa? Tũthomere thĩinĩ wa Agalatia 3, ũthome mweri wa 10. Agalatia 3, ũthome mweri wa 10. Tũigue kana rĩrĩ, reke tũrore tuone kana nĩ ujambazi wĩ hau. Thoma tũigue. Agalatia cigana? Tutanathoma rĩ, ndĩna kĩũria kĩ haha. Wauga atĩ ta thaa ici mũndũ akorwo anyitĩtwo, ũcoke ũmũrĩhĩre Thirĩ. Bill. Bill yake mũinũke. Wacoka uga atĩrĩrĩ, Ngai oka rĩ, nĩ atũhonokirie na agĩthiĩ. No agĩthiĩ rĩ, twerirwo athire gũthondeka ũikaro, nĩ agatũiyĩra. Aca, tũraria ũhoro wa rĩrĩ. Aha, tũraria ũhoro atĩ nĩ atũrĩhĩra thirĩ. Nĩgetha twehererio kĩrumi kĩrĩa gĩtuĩkaga kĩaumanaga na watho. Githĩ tiguo? Arĩ oka arĩhe thirĩ wa kĩrumi. Nĩgetha ithuĩ rĩu tũtigakorwo kĩrumi-inĩ, we akue Kĩrumi. kĩrumi. Githĩ tiguo? Ũguo nĩ ndoka igoti-inĩ ngũrĩhĩre cash bill kana fine na nĩ ndarĩha. Njagĩrĩirwo gũgũtiga igoti-inĩ kana ngũrute kuo. Nyume nyinũke na mũciĩ. Ũinũke na niĩ. No rĩu rĩ, tondũ nĩ wainũka na niĩ rĩ, kũndĩhĩra thirĩ ndinakũrigĩrĩria gũthiĩ gwĩka waganu ũrĩa wathiĩ. Niĩ nĩ gũkũruta ndakũruta. No ndathiĩ na kũu rĩ, nona nĩ wanduta, ona thaa ici no thiĩ na njĩhie. Ndĩ nja. Ithe ndwanduta. No toguo Ngai witũ okire, akĩoya kĩrumi kĩu, agĩthiĩ nakĩo kĩrĩa twekĩte. Ithuĩ rĩ, agĩtũtiga nau na wĩhia ũrĩa rĩu twehirie kuma hau. Tondũ augire nĩ akariganĩrwo nĩ wĩhia ũrĩa twehĩtie mbere. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, in short, bado kĩrĩa gĩaciaraga wĩhia ũcio rĩ, nĩ kĩrĩ kĩehera? Gĩtirĩ kĩehera. No twĩragwo atĩrĩrĩ, watho rĩ, nĩguo waciaraga kĩ? Waciaraga wĩhia. Waciara wĩhia rĩ, wĩhia ũgaciara gĩkuũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ agĩũkire na agĩtũrekera mehia macio makĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo, makĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo rĩ. Ũguo rĩ, mũri ũrĩa wa gũtũma twĩhie rĩ, ndĩamunyire. Ndarĩ amunya na ndangĩmunya to Jesu ndokĩte Jesu ndokĩte nĩgetha eherie kĩrumi. Okĩte nĩgetha atuĩke kĩrĩa kĩrĩeheragia kĩ? Kĩrumi. Kĩrĩa kĩrĩ twaigua ndeheririe no atuĩkire kĩrĩa kĩrĩkaga atĩa? Kĩrĩeheragia. Kĩrĩa kĩrĩeheragia. Ũguo nĩgetha wehererio rĩ, nĩ kũrĩ na procedure kana nĩ kũrĩ na requirement nĩgetha ũ qualify atĩ kĩrumi gĩaku nĩ wehererio kana mehia maku rĩ, nĩ marĩ na kĩ? Nĩ marĩ na procedure ĩrĩa ũgwĩka atĩa? Ĩrĩa ũkũrũmĩrĩra. Rĩu rĩ, nĩ tuokire tũgĩkabwo na ũhoro wa atĩ already tume watho-inĩ. Tondũ mũndũ wĩ watho-inĩ nĩwe wĩna kĩrumi. Reke tuone kana nĩguo thoma maandĩko macio. Agalatia 3:10. Nyambĩrĩrie ũkĩambĩrĩria. Galatia 3 ũthome mũhari wa 10. Andũ othe arĩa mehokete ũhoro wa gwathĩkĩra watho mena kĩrumi. Atĩ kĩ? Andũ othe arĩa mehokete ũhoro wa gwathĩkĩra watho mena kĩrumi. Ũguo arenda tuĩke amba ũtige mwandĩki ũyũ rĩ kana mwene marũa maya rĩ akĩandĩka ũguo arenda tuĩke atĩa? Twathĩkĩre watho kana twehere watho-inĩ? Twehere watho-inĩ. Tondũ auga mũndũ wothe wĩhokete ũhoro wa gwathĩkĩra watho ena kĩrumi. Ta thiĩ na mbere. O 3 ĩyo 10 ĩyo. Gĩtũmi nĩ tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũtathĩkagĩra maũndũ mothe mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho ena kĩrumi. Ũguo rĩ, kũringana na mũndũ ũcio rĩ, nĩ inyuĩ ndĩrenda gũcokia na mũthikĩrĩrio nake nĩ egũcokia na no atũcokerie kũrĩa gwa comment section. Kũringana na mwandĩki ũyũ rĩ, arauga twathĩkĩre watho kana tume watho-inĩ? Tume watho-inĩ. Tume watho-inĩ. Nĩguo arauga. Tondũ arauga atĩrĩ, ketha ũmenya ambatie mũgambo wambate igũrũ. Amu rĩ, andũ arĩa othe marũmagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ o wothe ũtarũmagia maũndũ mothe marĩa mandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ twarutwo watho-inĩ. Na mũmenye tũtiumĩte topic-inĩ itũ, tondũ tũrarĩria ũhoro wa andũ gũkorwo me desperate. Nĩwanyita? Rĩu haha ũtare kĩndũ kĩa mbere nĩ twarũkio watho-inĩ. Na ũmenye kuna watho rĩ, nĩkuo gwaciaraga mehia, mehia magaciara ũ? Gĩkuũ. Mehia magaciara gĩkuũ. Kuna watho gwaciaraga mehia. Mehia magaciara gĩkuũ. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 John, 1 John 3 verse 8. 1 John chapter 3 verse 8. Tathoma ũigue. Ũigue ũrĩa twĩna ndereti njega mũno nĩ ũkũigua maũndũ ũrĩa maikarĩte. 1 John ĩna harĩa hakuhĩ Revelation wamĩona? 1 John 3 ũthome verse 8. Thoma verse 4, sorry, verse 4. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ watho wa Ngai. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ watho wa Ngai, ehagia nĩ tondũ kwĩhia nĩ kũrehaga watho. Nĩ kũrega watho. Nĩ kũrega watho. Kwĩhia nĩ kũrega watho. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa warega watho, ũtonyaga mehia-inĩ. Watonya mehia-inĩ rĩ, ũgatuĩka pregnant. Nĩwanyita? Ũgatuĩka pregnanted. Na ihu rĩa kĩ? Rĩa gĩkuũ. Nĩwanyita? Kũrega watho kũrigithathaga wĩhia. Naguo wĩhia ũkarigithatha gĩkuũ. Nĩwanyita? Ũguo rĩ, gĩkuũ gĩkĩ kiumanaga na mehia rĩ, Jesu nĩ eheririe. Aca, ithuĩ tirakua. Tũrakua nĩkĩ? Tondũ bado tũrĩ o mehia-inĩ makuna kĩ? Watho. Makuna watho. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Tondũ Ngai nĩ augĩte atĩrĩrĩ, mũngĩkehia rĩ, ũũ nĩguo ngamwĩka. Rĩu maũndũ macio augĩte agatwĩka rĩ, nĩmo tũrekwo. Nĩwanyita? Korwo Jesu nĩ eheririe watho kana gũkorwo twĩ watho-inĩ, gũkorwo tũtarĩ watho-inĩ kwĩna umithio rĩ, agararia watho matingĩgĩkuaga. Koguo Jesu augaga ũhoro wa gĩkuũ kĩa spiritual kana gũtirĩ gĩkuũ spiritual. Gũtirĩ gĩkuũ spiritual, gĩkuũ nĩ physical. Koguo gĩkuũ gĩkĩ physical andũ makuaga nĩ tondũ wa kwagarara watho. Ĩĩ gũtakĩrĩ, ndũkanahenie atĩ gĩkuũ kĩmwe atĩ mũndũ ehia atĩ akuaga kĩroho. That means andũ mangĩikara watho-inĩ mũndũ ndabatiĩ gũkua. Atĩrĩrĩ, ta nyita wega. Na nĩkĩo tũrahunjĩria andũ ũhoro wa gũcoka watho-inĩ. It is written gũtirĩ gĩkuũ. It is written. Twetĩkĩra gũcoka watho-inĩ nĩ nyandĩke thĩinĩ wa Revelation 20. Nĩwanyita? Kwĩna mĩaka ngiri, kwĩna mĩaka ngiri ĩrĩa caitani egũkorwo ĩmũnyite mĩgwate na gĩkuũ gĩkorwo kĩnyitĩtwo atĩ gũtigũkorwo kwĩna kĩ? Gũtigũkorwo kwĩna gĩkuũ. Revelation 20. Revelation 20. Nĩ ndaihu no twanjĩrĩrie, no twanjĩrĩrie, anjĩrĩrie, tanjĩrĩrie mwe ũigue. Gũcoka nĩ kuona mũraika. Ngĩcoka ngĩona. Ngĩcoka ngĩona mũraika. Ngũthomere. Ngũthoma ngĩre. Ngĩcoka ngĩona mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ ena kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi ona mũnyororo mũnene agwete na guoko. Nake akĩnyita ndamathia ĩrĩa oyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene na nĩyo mũcukani ona caitani akĩmĩoha mĩaka 1000. Akĩmĩikia irima rĩtarĩ gĩturi akĩrĩhinga agĩcoka akĩrĩthingĩrĩria akĩrĩcinĩrĩra rũri igũrũ rĩayo ndĩgacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ o nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩgathira. Thutha ũcio no ĩcoke yohorwo ihinda inini. Haha tũrona atĩrĩrĩ, caitani arĩkia kũnyitwo rĩ gũtirĩ kwĩhia rĩngĩ. Tondũ caitani nĩwe mũhĩtithia, nĩwe ũhĩngĩcaga kĩ? Nĩwe ũhĩngĩcaga andũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Rĩu tondũ nĩanyitwo rĩ na ahingĩrwo rĩ, kwĩ mũndũ ũkũhĩngĩcwo rĩngĩ? Kwĩ mũthuri ũkahĩngĩcwo akoe mũtumia wene? Kwĩ mwanake ũkahĩngĩcwo athiĩ akaiye mbũri ene kana athiĩ akaiye ng'ombe ene kana agatue nduka ene? Gũtirĩ mũndũ ũramũhĩngĩca. Ũguo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 1000 nĩyo tũmĩtaga Millennium Kingdom, nĩ mĩaka ya thayũ ya gũtũra gũtarĩ mehia na gũtarĩ gĩkuũ. Tondũ gĩkuũ nĩ kĩa caitani, nĩwe ũtũmaga andũ maingĩre gĩkuũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mehia Ngai rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ mehia Ngai rĩ, matonyaga gĩkuũ-inĩ. Na gĩkuũ ti caitani ũrehaga. Caitani akũhĩngĩcaga nĩgetha ũingĩre mũtego-inĩ wa gĩkuũ kĩa Ngai. Nĩoĩ tuwe ũraganaga. Caitani yũĩ nĩ Ngai ũraganaga. Rĩu akũhĩngĩcaga nĩgetha ũgwatio nĩ mũtego, wona wagwatio nĩ mũtego ũgatonya gĩkuũ-inĩ, Ngai agakũraga arĩ we. Ndiũĩ kana Koguo before mĩaka ĩno 1000 yanjĩrĩirie rĩ, andũ no nginya makorwo magĩkua. No mũndũ wothe ũtonyete watho-inĩ gũtirĩ gũkua. Okay. Believe it or not. Mũndũ wothe ũtonyete watho-inĩ angĩkorwo nĩ ũrathi ũheanĩtwo nĩ Ngai ti niĩ, ũyũ ti wa kũrinũ kana wa Pentecost kana waũ kana waũ. Ũyũ nĩ ũrathi wa Ngai aheire ndungata ciake. Na tondũ hĩndĩ ĩno haha caitani thaa ici ndakĩrĩ aranyitwo rĩ, nĩho haha ũhoro wa gũkorwo mũndũ e desperate agekora maũndũ-inĩ matagĩrĩire, nĩho ndeto ĩno ĩrokanĩra. Atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ matonye maũndũ-inĩ maya rĩ, kĩndũ kĩa mbere wambe ũtare, na nĩyo foundation, wambe ũtare nĩ wagarari wa watho. Atĩ nĩkĩ? Nĩ wagarari wa Tondũ korwo andũ othe me watho-inĩ rĩ, korwo andũ othe me watho-inĩ rĩ, ndingĩũka kũhenia mũirĩtu ta ũyũ. Ta rĩu niĩ ndĩ watho-inĩ, niĩ ndĩ watho-inĩ. Kendige koguo andũ othe korwo me watho-inĩ, niĩ ndĩ watho-inĩ. Niĩ no ngĩndiga na ngatho mwaka mũgima. Ũgakorwo ũrĩa wamũtigire, tondũ niĩ ndĩ watho-inĩ. Na niĩ nĩ ngũrangĩra watho. Onake akinya handũ gũthũke, niĩ nĩ ngũmũrangĩra. Tondũ niĩ ndĩ custodian wa watho. Nĩwanyita? Ndiũĩ kana nĩwanyita? Rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matirĩ, nĩ mareganĩte na watho rĩ, nĩkĩo ũrakora nginya mũndũ ndingĩtigwo kwa mũtumia wene, nĩ egũkorwo ndĩmũkũrũrire na ndwara. Nĩwanyita ũrĩa ndauga? Ndĩmũhararirie. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo maregete watho rĩ, nĩkĩo tũraingĩra mabiacara ma mĩthemba ta ĩyo ũrona mabiacara matarĩ mega. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ watho-inĩ, ta rĩu niĩ ũtangĩkĩhenia, ona ũngĩgera igũrũ, ũhenie. No mũndũ ũtarĩ watho-inĩ nĩ ekũhenio na tondũ nĩ desperate nĩ ta rĩu ũrakora atumia mabangĩte raini kwa nabii atĩ makĩhorwo merwo destiny yao. Nĩwanyita? Mũndũ e desperate na mũtũrĩre wake nĩ ararigwo gaikara atĩa, niĩ ngarĩkĩrĩria kũ, niĩ gwaikara atĩa ciana ciakwa, ũgakoraga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ nĩ wekora nĩ wetwarĩrĩria ume gũkũ ũthiĩ nginya Ũganda. Yani rĩ ũrathiĩ nĩ thĩna ndũnarĩrwo tigiti nĩ andũ acio, ũkagata tigiti ũgathiĩ Ũganda ũgaikara wiki ng'ima atĩ wathiĩ kũmenya hatima yaku. Wakinya kũu rĩ ndũgecia mũndũ ũcio aikarĩte hau burĩ. Nĩwanyita? Ũkaruta kĩrĩa ũraruta ũkamũtige, ũkamũtigĩra, ũgatiga agĩtwarithia V8 njirũ kana ya white, we ũkainũka na matatũ ũgoka ũgakora o ũrĩa ũratigĩte gwaku noguo kũrĩ. Kwaca maũndũ mathiaga magĩthiaga mathũkĩte gũkĩra kĩ. Nĩkĩo ũrakora mũirĩtu ta ũcio ũraigua ũraitagwo, ndiũĩ kana nĩaitĩtwo kana ndaitĩtwo, ndiũĩ, ndikwenda kwaria, ndiũĩ ndeto icio, ndikwenda gũciaria mũno tondũ ndiũĩ. No ndaraitwo. Andũ nĩ andũ kendige kũmeta, ndiũĩ ũrĩa ngũmeta, kendige kũmeta ũndũ nĩ ũndũ ũngĩ understand andũ. Ta rĩu ndona ũrĩa ngũikarĩte o haha, ndĩ o haha, ndona gũkĩandĩkwo atĩ riboti thimũ nĩ ĩraumire kuma kũrĩa Vietnam prison atĩ ĩkiuga atĩ mũirĩtu ũcio ti rita rĩmwe kũnyitĩrwo kũu. Nĩwanyita? O niĩ ndiũĩ ndeto icio. Ũguo rĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũirĩtu ta ũcio gũkorwo akĩingĩra trap-inĩ ta ĩyo? Tondũ mũtego-inĩ ũcio rĩ tiga Ngai aiguire tha amũrute kĩmiujiza gĩake ũguo tondũ anaruta andũ amũrute ithuĩ tũtiũĩ. Nĩwanyita? Tondũ na thirikari ya Kenya kũhũra thimũ kũu ti atĩ nĩ a big deal, nĩ Ngai, nĩ intervention ya Ngai. Nĩwanyita? Tondũ rĩrĩ ndũgĩũka kũbundithia thirikari ya Kenya ũrĩa ĩrĩtuaga macira. Katiguo? Gũkũ kĩrĩ nginya athũngũ moheirwo gũkũ na China nao makĩohetwo gũkũ. Nĩwona? Ũguo rĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩria mũirĩtu ũrĩa gũthiĩ? Nĩ kĩndũ gĩtagwo desperation. Nĩ yamũcũngĩrĩria gũkorwo eka atĩa? E kũu. Na gũkorwo ningĩ mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhana rĩ nĩ arenda gũthiĩ ningĩ another standard ya andũ gũkorwo makĩmũ recognize. Ena mbia atwarithie ngari aikare. Thaa ici no gũkĩrĩ mũndũ ũrathiĩ na reke ndĩmwĩre nĩ wega mũno mũndũ kwĩmenya. Ũrathiĩ ũkahikio ũkahikĩra kĩmũndũ oro ũguo atĩ nĩgetha rĩu andũ magũtambũre atĩ rĩu nĩ wahiga kũndũ kwĩna mbia. Ta thikĩrĩria mũirĩtu ũcio rĩ korwo nĩ mũndũ ũrekũranĩte rĩ nĩwanyita? Nĩ angĩrakinya kinyũkangĩtie makinya maigana ũna atananengerwo ithandũkũ rĩu akuwe. No tondũ mũndũ ũcio ararĩ desperate rĩ agekora irima rĩrĩkũ? Agekora irima rĩu. Tondũ ani wĩ desperate nĩ example ndĩraheana nawe rĩ ũgakora nĩ wacemania na kĩmũndũrũme tondũ nĩ gĩkĩrĩte thuti na kĩratũ kĩega na tũthuti tũngĩ tũrekĩrwo thikũ ici nĩ andũ. Kũu kwanza tũu tũthuti mwĩmenyerere mũno. Tũthuti tũngĩ tũrekĩrwo twa gũtumwo tũ fitting tũgacoka nĩ twa material fulani twekĩrwo kĩbandĩko kĩngĩ haha ũguo he andũ tũrekĩrwo ningĩ tũkainamio kĩmwena ũguo wacemania ũkona Ngai na kĩratũ kĩa white na tũngĩ tũratũ tũngĩ tũrekĩrwo tũtarekĩrwo na thogithi. Rĩu wacemania ũkona rĩu mũirĩtu e mũico na tũmĩbuto tũkurekĩrwo nĩ arũme. Twĩtagwo never reach down. Tũtikinyaga thĩ. Rĩu ũkona nĩ acio. No ũmenye when the deal is too good think twice. Ndũgategerere. Na rekei tũtige gũtongorio nĩ desperation. Tũtige tu. Tũrĩ desperate ũndũ. Ndũĩ rĩngĩ tũkĩrora mũirĩtu ta ũcio rĩ nĩ tuge nĩ athire rĩngĩ akĩgũa moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ watho-inĩ ta ũguo wauga, na mũndũ ũcio nĩ amũhe ciana na acoka matigana ena ciana igĩrĩ. Mũirĩtu ũyũ arora mathĩna marĩa me kwao rĩ we aretha o wagĩrĩru wa mũtũrĩre na nĩkĩo arekora e harĩa. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũtige gwĩkora ihiko-inĩ ici itararũgama? Hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo ũigua ndamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda kũhika na mũthikĩrĩrie mũndũ ũrenda kũhika tiga gũteng'erera kĩhiko kwa saizi tulia. Ũngĩkorwo nĩ ũraheo pressure maybe nĩ aciari cia kũhika kana andũ arĩa me hakuhĩ makũhe pressure ya kũhika. Kũhika nĩ choice yaku. Ya kana nĩ ũkwenda kũhika thaa ici tondũ ũngĩkĩhikithio kĩa hinya ũhikĩre mũndũ ũrĩa ũtarĩ we atĩ tondũ nĩ ũrerwo ũcike tiga kũhika ngatho ndiũĩ kana nĩ ũhikĩte no tiga kũhika. Tiga kũhika na ihenya. Nona thaa ici ingĩra watho-inĩ wathĩkĩre Ngai. Nona kĩrĩa Ngai agakũhe nĩ kĩa magegania, nĩ kĩndũ special. Ndũkaheo kĩndũ atĩ ũmũthĩ rũciũ nĩ mwanjĩrĩria mbara. Thaa ici rĩ, we are working hard nĩgetha ihiko iciagĩre, no rĩu andũ matingĩmenya. We are working hard for that. We are working hard nĩgetha andũ makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa biacara matarutaga wĩra atĩ makanoga tũhũ. We are working hard kuhakikisha atĩ kumagia ihinda rĩrĩa tũrathiĩ dispensation ĩrĩa tũraingĩra gũtirĩ mũndũ ũgaciara mwana ũgũkua, and it is there in the Bible. That's why we are working hard. Nĩkĩo ũraigua ndĩ kũna, ndĩ Kĩmende, ndĩ Nyahururu, ndĩ Nyĩrĩ, ndĩ Nairobi. Nĩwanyita? Ndireka ũguo atĩ tondũ nĩgetha nyone baida. Ndĩreka ũguo tondũ nĩ tũraform, nĩ thĩ tũrafomati. Nĩgetha kũgĩe na ihiko, kũgĩe na mĩciĩ, kũgĩe na ciana itarĩkuaga. Nĩwanyita? Wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa gũtũma thĩ ĩno kĩrĩro gĩthire na maithori mathire. Tareke ngũrie kĩũria. Nĩ ũtwĩrire inyuĩ hatirĩ handũ mũkoragwo na ũngano wa mũcemanagia nĩgetha mũrutane ũhoro ũyũ. Na ũhoro ũgĩaga hinya kana ona rĩrĩa ciana irathiĩ thukuru rĩ, cithiaga thukuru nĩgetha kĩrĩa mathomithio nĩ mwarimũ rĩ, nĩ marĩgĩa na time ya gũkĩ discuss nĩgetha merane atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũiguire mwarimũ ũcio ũmũthĩ atwĩrire atĩ 1 plus 4 equals 5. Nĩguo hangĩaga gũkorwo hena discussion ta ĩyo rĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũkaga kũgĩa na mĩri ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa Ngai rĩ, ndũkoragwo na discussion. Ũkoragwo atĩrĩrĩ, ũguo ugĩtwo nĩguo. Okorwo ugĩte ndũkanaiye, okorwo ugĩte ndũkanatharie, ndũrabatara mũ discuss na ngatho. Ta rĩu njũka ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkanaiye. Ũrabatara ũthiĩ kwĩ baba wanyu kana kwĩ mũthuri waku kana kwĩ mwana waku. Mwanjie kũ discuss. Bas, rĩu nĩwona ũhoro ũcio tũraria, nĩguo ũcio ndũrĩ nĩ direct. Tũraheana ũhoro tũraria rĩ, ndũgereire kũrĩ mũnabii. Nĩ ũramenya rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ hegũkorwo he haritũ tũngiuga ndũkũ discuss tondũ wa rĩrĩ, thaa ici kwĩna ahunjia na kwĩna anabii na watu wengi washa brainwashiwa nĩgetha ũhote kũruta, na ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ aingĩ, nĩgetha ũhote kũruta andũ arĩa harĩa rĩ, ndona ta kũbatarĩte gũkorwo na ũngano fulani nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa we watũruta ũhoro wa gũcoka watho-inĩ rĩ, tũkoyũrania atĩrĩrĩ, ĩ nake mũnabii Chemi rĩ aratwĩrĩte ABCD, nake Mr David atwĩra ũũ, nũ wĩna ma? Na atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ũre kana ũriganĩrwo atĩ thaa ici nĩho tũrĩ. Rĩu thaa ici tũikarĩte haha. Ngũrie kĩũria, ũreciria andũ aigana maratwĩrorera? Nĩ aingĩ matwĩroragĩra. Acha, ndaũria atĩrĩrĩ, ũreciria andũ aigana maratwĩrorera kamera-inĩ ici? Ici nĩ media cigana? Ithano. Ithano. Ona ĩrĩa ĩngĩoya andũ 200 rĩ, ĩyo ĩngĩ merĩ, ĩyo ĩngĩ merĩ, ĩyo ĩngĩ merĩ, acio nĩ andũ aigana? Tũinaga andũ 1,000. Andũ 1,000. Na ndauga to the list. Tondũ nĩ kũrĩ ĩmwe gũkinyia nginya gũkora ĩngĩ nĩ yakinyia 5,000. Ũreciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũthire harĩa athikĩrĩria rĩ, ngũrie kĩũria rĩ, ena ũhoro. Nĩ tũkoragwo tũheanĩte open field ya kũria kĩũria o gũkũ. Nĩwanyita? Ũguo woria, niĩ ndikoragwo ndĩ andũ arĩa maugaga atĩ ndithomaga comment. I always read. Thiaga comment-inĩ icio. Tondũ kũu nĩkuo ũkoraga mũndũ oria kĩũria, ingĩcokia, agakorwo kĩũria kĩu oria rĩ, he ũngĩ ũtangĩũririe, ndacokia rĩ, anjĩyo ĩga spread kũrĩ andũ acio kĩ. Rĩrĩa Jesũ arutanaga rĩ, tũkĩonaga Jesũ nĩ akoragwo na ũngano tondũ haha arathimire mĩgate na thamaki cikĩingĩha rĩ, that means andũ arĩa marĩ nĩ handũ monganĩte marĩ aingĩ, amarutaga ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa Ngai. Kũringana na harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, tũtibatiĩ gũkorwo kwanza twĩna ũngano. Kũringana na harĩa tũrĩ thaa ici. Thaa ici tũngĩanjia gũcokanĩrĩria andũ rĩ, ĩgũtuĩka no ta kanitha twa form. Tũtirenda kũ form kanitha. Na mũthikĩrĩria ithuĩ tũtirĩ kanitha na tũtirĩ gĩkundi. Na tũtirĩ doctrine citũ. Tũbundithanagia ngawĩke ũna, ngawĩke ũna. Ĩĩ, ithuĩ nĩwona Bibilia ũkoragwo nayo thimũ-inĩ, nĩyo ũkoragwo nayo ya ibuku, nĩyo ũrũmagĩrĩra. Ũngĩkora nĩ wega gũtetinie. Na nĩkĩo ona twaria twaria haha rĩ, tũkaga tũkambaindia ũhoro ũcio tũkwaragia na rĩandĩko rĩrĩ kana maandĩko merĩ, nĩgetha ũkamenya niĩ ti niĩ ndĩrauga. Ta rĩu ngiuga nĩ tũkũgĩa na ciana itarĩ ikuaga rĩ, we wahota gwĩciria nĩ niĩ ndauga. Ti niĩ ndauga. Nĩ ũcio wĩ igũrũ mũno nĩwe ũheanĩte. Thĩinĩ wa Isaia 56, Isaia 65 mwari wa 23, tũgaciara ciana itegũcoka gũkua. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo ciana nĩ ikuaga. No nĩ tũrerwo kena prophecy ya rauga atĩrĩrĩ, na tũtigacoka gũciara ciana igũcoka gũkua, na tũtikaruta mawĩra ma tũhũ, tũtigaka nyũmba citũrwo nĩ andũ angĩ, tũtikarĩma mĩgũnda andũ angĩ marĩe maciaro macio. Nĩwona? Ũguo ti niĩ ndauga, ũhoro ũcio already wĩ ha. And that's why we are working hard nĩgetha andũ mamenye ũhoro ũyũ, manjie kũ-implement thĩinĩ wao atĩ nĩ kũrĩ na dispensation tũraingĩra, na nĩyo ĩtagwo ũthamaki ya ũthamaki wa thayũ. Ũthamaki wa thayũ ti wakwa, ti wa Aruco, ti wao, ti witũ. Ithuĩ nĩ kũhunjia tũrahunjia ũhoro waguo, ta ũrĩa Johana ahunjagia ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai. Nĩwanyita? No karĩ rũgano rũgĩthi nĩ ithuĩ na ithuĩ ũthamaki ũrĩa rĩ, ithuĩ tũrahunjia ũhoro waguo, nĩwanyita? No ti witũ, nĩ wa mwene. Na kuga tũkĩhunjia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo, gwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa igũrũ gwĩkagwo. Nĩ kũrehe ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũthamakaga igũrũ, na wĩtagwo ũthamaki wa watho, gwathĩka kwa Ngai ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ ũtũragio nĩ watho. No ũngĩ rebel, gũtikorwo na excuse na gũtirĩ kwehera. Caitani aribeli ekirwo atĩa? Erirwo thĩ, ũikũrũke thĩ kũrĩa gũtarĩ kĩ? Kũrĩa gũtarĩ watho. Tarĩ mũka huko, agĩikũrũkio gũkũ. Nĩma? Araika arĩa meroreire airĩtu rĩ, igũrũ gũtitharagio. Araika meo gakundi fulani ũguo ĩ. Araika marĩ araika magana maya? Araika 200. Na nĩ marĩ na ũrĩa wamatongoragia. Makĩrorera gũkũ thĩ makĩona ahiki. Ngai ndakwĩra ahiki, Ngai. Andũ ndaiyo. Yaani araika meroreire ahiki. Mũno ũrĩa marĩ athaka. Makiuga bana. Nĩ twĩcenjiei mĩĩrĩ ĩno ĩ. Ya kĩũraika ĩ. Tũikũrũke kũrĩa. Arĩa nĩ mathakara mũno. Na nĩguo mekire. Mũnene wao nĩ aregete. Nĩ amagirĩtie. Ũrĩa wa komanda gĩkosi kĩu kĩa araika 200 nĩ aregete. Ĩĩ, nĩ amagirĩtie biũ. Akĩmĩra ĩhĩ, no nginya twĩke ũguo na tũgwĩka na mwĩhĩtwa. Mehe kĩrĩma mathire makĩrĩa muma makĩhĩtanĩra atĩ othe no nginya meke ũguo, ti kũgĩa mũndũ ũtegwĩka ũguo. Magĩikũrũka magĩũka magĩka ũguo. Na Ngai nĩ arona tondũ kũrĩa nĩ igũrũ, ũthamaki ũrĩa wa kũrĩa nĩ wa watho, nĩ ũrĩ watho. Hĩndĩ ĩrĩa maribelire, no ũmenye maathani maya tũhunjagia ũhoro wamo, maya andũ maiguaga me marũrũ ta macatha, mambunĩirwo kana mathondekeirwo igũrũ. Nĩkĩo igũrũ gũtangĩthario. Araika matharia matiacokire kuo. Ĩĩ, mohirwo ta kĩmanjĩka gĩa thabibũ. Nĩwonaga thabibũ ũrĩa cikoragwo? Ũrathiĩ kũgũra grapes. Ũrĩa inyitanĩte ũguo. Araika acio mohithanirio ũndũ ũmwe. Ta kĩmanjĩka gĩa thabibũ. Mohanĩtio ũguo. Kĩmanjĩka gĩa ta kĩmanjĩka gĩa thabibũ. Makahingĩrwo. Metereire ituĩro, magatuĩrwo o ta itharia iria ingĩ itharagia gũkũ thĩ. Araika, they will be judged accordingly. Nĩwanyita? Tondũ watho umĩte igũrũ. Na nĩkĩo ũraigua Jesu oka gũkũ nĩ arutanire ũhoro wa ihoya. Nĩho ararutana kuo atĩrĩrĩ, atĩ ũthamaki waku ũke. Nĩgetha gwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa igũrũ gwĩka? Gwĩkagwo. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Na wendi wa Ngai rĩ, nĩ atĩ gũkũ thĩ gũtuĩke ta igũrũ. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire omba Adamu amũigĩre kĩndũ kĩa mbere arĩkia gwĩka maũndũ mothe, amũigire kĩ? Watho. Na watho nĩguo warĩ ũmũrĩkĩre Adamu ũtũũro wake wothe. Wanyita? Na rĩu very simple, very simple assignment. Edwin ndagwĩtĩkĩria kũrĩa matunda mothe ma mĩtĩ ĩrĩa ĩ mũgũnda ũyũ, no rĩrĩa rĩ gatagatĩ Ndũkanarĩe. Tondũ rĩrĩa ũkarĩa nĩ ũgakua. Ũguo kĩrĩa gĩatũragia Adamu muoyo nĩ gwathĩkĩra kĩ? Watho. Nĩ gwathĩkĩra kĩ? Watho. Nĩ gwathĩkĩra watho ũcio. Na nĩguo tũrerwo atĩrĩrĩ, tũngĩwathĩkĩra rĩ, Ngai no atũtũrie muoyo. Ta thoma thĩinĩ wa Deuteronomy. Deuteronomy ĩtagwo gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani 6, ũthome mweri wa 24 na 25. Tũrarĩo thaa ici reke ngwĩre. No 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 twĩ desperate. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũrĩa nĩ kuna watho. Nĩwona tũngĩcokera watho. O desperation ũyũ wa gũthiĩ gũkuithagio ndawa cia kũrebia rĩ. O desperation ũyũ wa gũthiaga ũkorage nginya wĩ mũtumia wa mũndũ tondũ mũthuri waku mũthuri waku nĩ agĩire mĩhang'o mũno ũgetha kangĩ. Kana gũkũ magetaga ka Ben 10. Kenda megutha. Nĩ tondũ mũthuri agĩũka aranjia gũtara nyũmba ĩyo mabundi nĩ macereirwo, thimiti ndiumĩte mbamburi, anga kĩ anga kĩ. Na ũmenye reke ngwĩre, nĩwona gĩko gĩkĩ kĩa kĩhiko kĩrugagĩrwo haha, nĩ ndĩmũbundithia, nĩ ndĩbundithia, nĩ ndĩbundithia mwĩroreri, kĩrugagĩrwo haha haha, nĩwona haha sex yumaga haha, ndĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ. Mentality. Nĩwona haha ũrĩa rĩu haha hathondeketwo nĩho hatũmaga signal, nĩho hakomunicataga, akamwĩra niko gangari sasa. Ũrĩa erwo niko gangari rĩ, nake akarespondi, sex ĩgatuĩka ĩgatuĩka produced. Okay. No nĩ tũrĩaria maũndũ macio tũraria. Waja rĩu nĩ tũrĩaria, nĩ tũrĩaria mũnĩ host ũtukũ, endaga ũtukũ. Tũkaria mũthenya tũrĩkire ũtukũ. Rĩu nĩwanyita? Gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani 6, 24 na 25. Ũigue kĩrĩa kĩratũria. Hĩndĩ o ĩyo Mwathani Ngai witũ agĩtwatha twathĩkagĩre mawatho maya make mothe. Mwathani Ngai witũ agĩtwatha twathĩkagĩre mawatho maya make mothe. Na tũmũiguage. Na tũmũiguage. Na rĩrĩ, tweka ũguo-ĩ, nĩegũtũũra atũmenyereire na atũme bũrũri witũ ũikarage ũgacĩire. Atĩrĩrĩ, cokera rĩngĩ mũthikĩrĩria, ta tega matũ. Okorwo ndũrĩ hakuhĩ na thauti wĩkĩre nginya earphones ũigue ũhoro ũyũ. Hĩndĩ o ĩyo Mwathani Ngai witũ agĩtwatha twathĩkagĩre mawatho maya make mothe na tũmũiguage. Na rĩrĩ, tweka ũguo nĩegũtũũra atũmenyereire na atũme bũrũri witũ ũikare ũgacĩire. Nĩ ũndũ wa kũmenyerera mawatho ma Ngai. Nĩ ũndũ wa kũmenyerera mawatho macio make. Thoma 25 ũigue. Tũgĩthiĩ na mbere twathĩkagĩre maũndũ mothe marĩa Mwathani Ngai witũ aatwathire. Ũndũ ũcio nĩũrĩmũkenagia. Rĩu reke ngũthomere version original. Rĩu yaku nĩ ya thimũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩtwatha atĩ tũrũmagĩrĩre irĩra ciothe cia watho na twĩtigagĩre Jehova Ngai witũ nĩgetha tuonage wega hĩndĩ ciothe, nĩguo atũmenyagĩrĩre tũtũũre muoyo. Waigua? O ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. 25. Naguo ũndũ ũcio nĩguo ũgatũma tũtuo athingu tũngĩmenyerera maathani macio mothe tũmarũmie twĩ mbere yake. Ũndũ ũcio wa kũmenyerera maathani nĩguo ũgatũma tũtuĩke kĩ? Tũtuo athingu. Ũguo mũndũ Ngai atuaga andũ athingu nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kũmenyerera maathani. No nĩ harĩ mũndũ wokire akiuga tũtituagwo athingu nĩ ũndũ wa watho, tũtuagwo nĩ gwĩtĩkia. No kũringana na Ngai tondũ kiugo gĩkĩ ti kĩa mũndũ, gĩkĩ nĩ gĩtagwo ũhoro ũyũ nĩ wĩtagwo wa direct, ndũgereirio he mũndũ. Nĩwe ũrarĩria na ũraria na Isiraeli. Nĩwanyita? Atĩ nĩ tondũ wa kũmenyerera maathani rĩ, nĩ tũgatuo athingu. Tũngĩmenyerera irĩra ciake rĩ, nĩ agatũtũria muoyo. Is it true? Rĩu ũmũthĩ tũrarĩo nĩ kĩ? Tũrarĩo nĩ kĩ? Tondũ nĩ tunĩte watho. Nĩkĩo maũndũ maitũ mathũkĩte, nĩkĩo ihiko ithũkĩte, nĩkĩo mawĩra mathũkĩte. Ũmũthĩ ani daily service Ũndũ aiguire rĩu ningĩ gwatuĩka rĩu thaa ici atĩ Gen Z mekĩre nguo cia atumia akũrũ mekĩre ta tũcũcũ maumĩre mita-inĩ. Nĩguo nĩnguonaga ũndũ ũcio. Atĩ nĩgetha marore oka nĩ mekũigua. Granny edition. Ĩ? Ĩtagwo granny edition. Ĩ atĩ rĩu maikare ta tũcũcũ ithuĩ tiguo? Atĩ nĩgetha marore kana nĩ megwĩka atĩa. Juzi rĩ merĩga gũthiĩ na haha gũthiĩ kũgĩra mbia. Ĩ na reke ngwĩre, reke ngwĩre maũndũ mangĩ nĩ gũtuĩka desperate. Ngũrie kĩũria. Ta rĩu we no ũhinge kamera ciaku ũthiĩ ũkagĩre mbia ciratwarirwo handũ kanitha-inĩ. Aca. Ĩ, kaĩ ciatigirwo kũu? Nĩwona kanitha ici nene? Ihingũragĩrwo bengi nginya mũthenya wa Sunday. Ndũkanecirie kwĩ mbia citigagwo kanitha-inĩ. Niĩ he kanitha njũĩ ũtũmaga tene bengi yahingũragwo thaa 8 nĩ ũndũ wao. Ndikũmwĩra nĩkũ. Maikara rĩ, bengi yarehirwo kanitha-inĩ. Nĩwanyita? Isitoshe thaa ici ndũkanecirie atĩ nĩndanengerwo kĩrĩa, atĩ nĩndanengerwo mirioni 2 ũbuate. Ndũngĩbuata. Tũbengi twĩ kila kona. Na thaa ici no deposit mbia handũ ngũthiĩ kwenda gũthiĩ kũ deposit. Angĩ no gũthiĩ gũ transfer bengi yakwa. Thikũ ici bengi nĩ irutithanagia kĩ? Nĩ irutithanagia wĩra. Nĩwona? Ũguo nĩ ũndũ wa gũtuĩka desperate rĩ, ciana citũ rĩ, mairaumĩra mũtai-inĩ o mũthenya o mũthenya. Ngai. Igathiĩ ikahũrwo na tear gas, igathiĩ ikaunangwo magũrũ. Na ũmenye mũthigari nĩ mũũgĩ mũno. Mũthigari agĩkũgũtha nĩ amenyaga hau akũgũtha. Mĩaka 10 nĩ ũgakorwo wĩna wonje. Kũringaga rita rĩmwe tu, kamenya ũcio nĩ ndamwĩkĩra wo. Nĩ magĩthomete, akĩrĩ andũ mathomete. Gũthoma weak point cia mũndũ. Nĩwanyita? Rĩu ciana citũ ikaumĩra ciathiĩ kũgĩra mbia. Na niĩ ndiraigua nĩ wega atĩ mbia icio ingĩratwarirwo. Korwo nĩ niĩ ndoragio rĩ, ona ũrĩa watwarĩte rĩ, ndangĩanĩrĩire. Ine, angĩekire o kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, bank transfer. Kana amwĩte obici, amũnengere indo, na acoke amũnengere G4S, ĩthiĩ kana ĩthiĩ ĩtware kĩ? Ĩthiĩ ĩtware kĩ? Ĩthiĩ ĩtware mbia. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Kana thigari cigana ũna athige mbia bengi. No nona ũndũ ũcio wa kuga kũhua coro nĩ mũũru, nĩ mũgirie nginya nĩ maandĩko. Nĩ mũũru. Thĩinĩ wa Matthew 6 ũngĩanjia verse 1 nĩ ũgirĩtio maũndũ maku gũkorwo ũkĩmatangatha. Ũndũ wothe ũreka wĩke na thiri. Nĩwona? Ta rĩu gwĩ kanitha ingĩ ciĩho cikoragwo na ti ĩmwe na ti igĩrĩ atĩ ĩka kaũndũ no nginya ĩkĩre mitandao-inĩ. Rĩngĩ nĩ kũhe atumia akũrũ tũmithi na thuruarĩ, no nginya cameraman akorwo hau, ĩ nĩ ũronanio ũrĩa iranengerwo, okorwo nĩ kũheana mĩtu, mboga. Icio ti indo cia kuonania mitandao-inĩ. It is against no ũrutani wa Jesu. Na ndĩrakwĩra andũ acio nĩ hinga na mekaga ũguo meyonanie mbere ya andũ, ti harĩ Ngai. Wĩrĩtwo gwĩka gĩko gĩaku gĩa thiri, wĩhithe. Wanyita? Ani ndingĩkuona 200 njoke nduge nĩwamenya ndingere chemi. Nĩwamenya nĩ njikirie ani 200. Icio nĩ ũgũrũki. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maita maingĩ ũkĩaria rĩ, nĩ njiguaga ũkĩaria ũhoro wa Paũlũ wa maandĩko. Paũlũ arutanaga watho umĩte kũ? Paũlũ ndarĩ na watho arutanaga. Paũlũ arutanaga watho. Kĩarĩ kĩmaramari kĩarutanaga kuna watho. Atĩa? Ĩĩ, arutanaga kuna watho. Tondũ maũndũ marĩa mothe Ngai aigĩte ma watho rĩ, na kuga marũmagĩrĩrwo rĩ, Paũlũ nĩwe okire kũmacenjia. Ona Jesu ndacenjirie, no Paũlũ oka agĩcenjia. Na Paũlũ rĩ, irio ciothe ndĩrĩtio nĩ twanaria, no reke touch hanini tu ndagĩka ĩmwe. Ũrĩa Paũlũ ekire rĩ, ahũthĩrirwo nĩ thirikari ya Roma. Ti Paũlũ na tiwe warĩ the main, arĩ agent. Na nĩ ngoretwo ngiuga mũno, arĩ Roman mercenary. Nĩwanyita? Tondũ Paũlũ nĩwe arĩ nĩoĩ watho. Paũlũ nĩoĩ watho. Wo! Na Roman rĩ, Roma ndĩngĩahũthĩrire mũndũ ũtoĩ watho kũnina watho. No nginya ĩngĩahũthĩrire mũndũ ũĩ kĩ? Watho. Mũndũ ũĩ watho. Paũlũ athomete mawatho mothe na nĩoĩ Stronghold ya watho nĩ kĩ mothe nĩ amoĩ. Ũguo nĩkĩo ahũthĩrire kĩ akĩo ahũthĩrirwo nĩ Roma nĩgetha oke amacenjie eherie na nĩ amenyaga area iria ekũhutia iria key atĩ ndahutia haha ta rĩu reke ngwĩre nĩwona andũ thĩinĩ wa training cia jeshi cia vikosi ciothe cia ũgitĩri nĩ makoragwo marutĩtwo weak point ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩenda gũtoria mũndũ wagĩrĩirwo kũmũgũtha ha kũmũnyita ha ũtorie. Wanyita rĩu Paũlũ nĩoĩ nĩkĩo ahũthĩkaga nĩ Roma nĩgetha ahutie weak point nĩgetha atorie watho na akĩũtoria. Na ũgĩthoma maandĩko rĩ moigaga Paũlũ nĩ anyariraga kanitha wa Kristo akĩhũrwo na ũtumumu. Ahũrirwo na ũtumumu nĩ kũnyarira kanitha wa Kristo enja wa watho wa Ngai. Paũlũ rĩ ndahũrirwo na ũtumumu. Akĩgũire thĩ atekuona. Ũhoro ũcio nĩwe ugĩte na ta rĩu ũguo ithuĩ tioka haha na ndanacokera ngwĩciria no korwo ti ũguo nĩ ndanaria ũhoro ũcio ngũrie kĩũria. Ta rĩu ingĩmwĩra ndiraire gũkũ rĩ inyuĩ nĩ mũĩ no ngorwo nĩ ndaire gũkũ no gũtirĩ na kuru kana nĩ maheni. Niĩ nĩ ndĩ na ũma. Paũlũ akiuga nĩ agũithirio rĩ augaga nginya arĩa marĩ nao mationire. No witness. Ũguo thaa ici no ndĩmũhenie na ũhoro ũcio rĩ mũthi mũkiugaga trumpet rĩ aumire kwao rũcinĩ tene jamu ya mũtindĩka no niĩ nĩ njũĩ ndaire gũkũ nĩ inyuĩ mũto no ndikĩraire gũkũ nyumire mũciĩ. Nĩ example ndĩrakũhe ndauma mũciĩ ndiraire gũkũ nĩ wanyita. Ũguo rĩ Paũlũ augaga nĩwe mũira wake. Paũlũ nĩwe mũira wake na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ erutĩre ũira nĩ kũrĩ ũthiĩ atĩ nĩwe witness wa we gũtirĩ. Rĩu Paũlũ gũtirĩ kũgũithia agũithĩtio nĩ bunda. We ndagũithĩtio nĩ kũhũthĩra ahũthĩrire kaũndũ kau. It was a Roman strategy mabangire ũguo. Rĩu tũtikũraga andũ na rũhiũ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ tũmathogothere ũhoro ũyũ mararũmĩrĩra tondũ the plan ya Roma nĩ gũthũkia ũhoro. Nĩ wanyita? The plan ya Roma nĩ gũthũkia kĩ? Ũhoro. Nĩ gũthũkia ũhoro. Ũguo rĩ mahũthĩrie Paũlũ athũkie kĩ? Na Paũlũ already ituĩro rĩake rĩ ituĩro rĩake atuĩrĩirwo tene. Paũlũ ndarĩ na kĩrĩa Paũlũ atuĩrĩirwo ta Caitani. Atuĩrĩirwo ta Caitani. Ndarĩ na ihinda rĩake rĩa kwĩrira kana kĩ. Paũlũ no akorwo nĩ ũmwe wa arĩa mahũthĩraga kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa ma kana kĩna ũhoro ũrĩa wa ma na nĩkĩo ahotaga hihi gũkĩrũheria andũ kana kũhĩngĩca andũ na ihenya. Hĩndĩ ĩyo ũhoro ndwarĩ mũcenjie. Hĩndĩ ya Paũlũ ũhoro ndwarĩ mũcenjie. Na ahotaga atĩa kwandĩka ũhoro wake na ũhoro ũyũ ũkarũmĩrĩrwo? Atĩrĩrĩ ngũrie kĩũria. Ithuĩ tũtirĩ na andũ metagwo athomeri a watho marũya. Nĩ atĩa moĩ matoĩ? Paũlũ arĩ mũwatho. Arĩ mũthomi wa oĩ gũtirĩ mũndũ warĩ na gĩthomo kĩta kĩa Paũlũ. Arĩ na gĩthomo gĩakĩranĩte na nĩkĩo ahotire kũhũthĩka gũthũkio kũharagania ũhoro wa watho na akĩhenia andũ na andũ othe magĩtĩkia na thĩ yothe ĩgĩtĩkia na ũmũthĩ ũyũ nĩ ũyũ ũguo. No ũhoro ũyũ wothe rĩ Ngai nĩ abangire ihinda rĩake nĩ rĩgakinya oke maũndũ maya mothe ameke atĩa. Ũhoro ũyũ nĩ warĩ ũthi wega ta ũrĩa Jesũ aokĩte aũbangĩte. Jesũ nĩ okĩte aũbangĩte ũrĩa tondũ endaga ũhoro ũrĩa warĩ wa mbere ũcoke. Wanyita? No gũthiĩ gwake Paũlũ akĩingĩra akĩũthũkia bado na nĩkĩo harĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na no ũthome nginya ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ ĩraria ũhoro wa nyamũ ĩrĩa yonekanire ĩringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ ĩgacoka ĩkaho iringa rĩrĩa rĩa gĩkuũ rĩ yaringĩtwo nĩ Jesũ tondũ Jesũ nĩ okĩte akanina nduma hinya hĩndĩ ĩrĩa okire tondũ we nĩwe ũtheri rĩ nĩ okĩte akanina nduma hinya nĩ okĩte akanina nduma hinya. Ndiũĩ kana wanyita? No arĩkia gũthiĩ rĩ ndume ĩrĩa ĩgĩcoka nĩkĩo Johana arona nyamũ ĩkiuma iria-inĩ no ĩna iringi kana ĩna iringa rĩa gĩkuũ ĩna ĩna rĩrĩ igũtha nĩ ĩronekana atĩrĩrĩ nĩ yarĩ ngũthe. Nĩguo Johana arauga nyamũ ĩyo rĩ nĩ yarĩ na nĩ yonanaga ta yarĩ ngũthe na yaringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ. Nĩwanyita? No ndĩcokete ĩkahona. Nĩ ndume ĩrĩa Jesu okĩte kweheria thĩ kũgera kĩrĩra kĩrĩa okĩte gũcokia, tondũ Jesu gũka gwake oka gũcokia kĩrĩra, oka gũcokia andũ thĩinĩ wa kĩrĩra kĩrĩa kĩama kĩa mũtũmbi. Na andũ aingĩ makĩmũrũmĩrĩra na magĩthikĩrĩria na makĩruta ũguo ũguo, nake Paũlũ akĩingĩ akiuga nĩ ndatũmwo. Wona rĩrĩa Jesu arambirwo harĩa mũtĩ-inĩ araugire mothe nĩ mathira na rĩu gũtirĩ watho. No rĩu Jesu nĩ arauga ndinoka gũtharia watho. Paũlũ aingĩra auga atĩ Jesu araugire watho nĩ wathira, watho ũrĩa ũramũthitangaga, ithuĩ nĩguo tũraina watho ũrĩa wamũthitangaga atĩ akĩwamba mũtĩ-inĩ, rĩu no wambate rũgũrũ na ũthiĩ itherero ũthiĩ irathĩro na ithũĩro gũtarĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. He mawatho merĩ thĩinĩ wa maandĩko wa New Testament na Old Testament. Thĩinĩ wa Old Testament mũtikanatharanie na watharania ũkoragwo. Ũcio nĩ watho wa Old Testament. New Testament nĩ Jesu woka na watho ũyũ, ndũkanerirĩrie. Strengthen. Nĩ kũ strengthen. Mawatho maya merĩ nĩ ũrĩkũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ na nĩ ũrĩkũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra? Atarĩ wa Jesu. Ĩĩ tondũ rĩu rĩ Musa rĩ kũringana na watho ũrĩa Ngai anete Musa rĩ warĩ ũragwo wakorwo gĩko-inĩ, yani atĩ nĩ kwĩna evidence, ti atĩ kũhambatĩria. Musa arutaga judgment kũringana na watho ũnyitĩkanĩte na tiwe Musa ndangĩkũragire wĩ ika kana niĩ. Rĩu Musa rĩ oragaga andũ arĩa othe makorwo in act. Ũguo kũringana na Musa okorwo nĩ mũndũrũme no nginya angĩakorirwo e igũrũ rĩa mũtumia. Okay. Rĩkĩ rĩu nĩ ũhoro ndĩraheana. Ngai ũramaka. No nginya nĩgetha gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo evidence ya kũraga andũ arĩkũ, tondũ hatiarĩ excuse nĩ kũraga. Na nĩkĩo ũrona Jesu akĩgerio kũreherwo mũtumia ũtharĩtie, Jesu ona ndangĩamũragire. Ona kwa watho wa Musa warĩ hau ndangĩoragirwo mũtumia ũcio. Oragagwo nĩkĩ? Nĩ ũrĩa megũtharagia nake ndarĩ ho. Arehirwo mũtumia, nĩ ũigua ta harehetwo mũthuri. Na kũringana na watho andũ acio rĩ mahũrwo na mahiga nyuguto meke atĩa? Jesu rĩ rĩu oka arakũnyita, Jesu ndarakũnyita gĩko-inĩ, arakũnyita ũgĩciria gũthiĩ ona ndũthiĩte. Ta rĩu rĩ kũringana na Jesu rĩ nĩ ndĩragirio rĩu niĩ haha ndingĩkwĩrirĩria. Na ti atĩ ndirĩ mũndũrũme, ndĩ mũndũrũme ki wega biũ. Wanyita? No kũringana na watho rĩ, tondũ rĩu niĩ rĩu nĩ upgradĩte watho kũringana na Jesu rĩ, niĩ ona ndingĩciria, ndingĩciria kuona nĩ nguona no ndingĩciria. Ũkĩgĩa na mũtumia wahũthĩrire kana nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ thĩinĩ wa watho, kana thaa icio no ũngĩtua watwĩrire watho ndũgirĩtie atumia erĩ. Abotige ona tondũ tũtige kwaria ũhoro wa atumia erĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ thaa ici kwĩrirĩria atakĩrĩirwo kũhikania, mũndũ ũrenda kũhikania akĩrĩ kũbanga banga rĩu nĩ ndakinyia mĩaka yakwa rĩu nĩ njagĩrĩirwo kũhika. Kũhikania. Nĩ tiguo? Ũguo ndaumagara rĩ, ũguo ndaumagara gũthiĩ kũmatha mũtumia, ti kwĩrirĩria. Ti atĩ nĩ ndona ũrĩa ũkwenda nĩgetha ũmũkikie githĩ to nginya ũmwĩrire. Atĩ amba ũthikĩrĩrie, he kwĩrirĩria na he kwenda kũhikia mũndũ. Kwĩrirĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩrirĩria merirĩria nĩmo metagwo lust. Kaigua ona kahiki mokauga rĩu ma nĩ ihiga ĩ. Nĩguo tene twekaga. Ora mũikia gĩtĩ kau, Ngai rĩu nĩ ihiga. Ĩ ũgakĩhĩta na ihiga rĩrĩ. No rĩu ona ingĩona ihiga rĩu ndirĩ na cuguri. Ya. Rĩngĩ nĩwe ũngĩnjĩciria ũru we, nĩ tondũ andũ marĩa meciria-inĩ macio matirĩ mara, ti andũ othe moĩ niĩ ndĩ watho-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo matiũĩ ũrĩa ũhana. Na no mecirie, ĩĩ no wĩcirie, ona kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ũguo. Ta rĩu niĩ ona ingĩthiĩ handũ ha mũndũ rĩngĩ ndĩ nduka-inĩ arege kũndiga hau, ageciria athiĩ nĩ ngũiya mbia, no ndoĩ. Ndoĩ ona ngĩthiĩ ndingĩoya. Ĩĩ. Niĩ no ngĩtiga mirioni hau. Tiga ĩmwe. Niĩ ndĩna kĩũria. Ũria ngatho. Uga atĩ kwĩrirĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, na tuge rĩu reke tũhũthĩre mũirĩtu wĩ harĩa nja ũtahikĩte, nawe wĩ ta mũthuri ũguo. Mũka nĩ mũndũ o wothe kana nĩ mũndũ ũrĩa ũhikĩte? Mũka wĩrĩtwo mũka mũtumia wene. Nĩ ũkorwo mũtumia wene kĩ? To ũrĩa ũhikĩte. Ta rĩu ũngĩkorwo ta rĩu for example ndiũĩ no ũnjĩre ndũhikĩte. Ndũĩ no ngwendie o gũkũ. Kambuni-inĩ ici. Tiga kũhithaga no ndũkahike na arua wambe weterere watho watho wambe ũcoke ihiko nĩ ikwĩhanda. Andũ makenere ihiko. Na ndĩreririe andũ megũciarana biũ gũtirĩ kũnyua ndawa cia bamĩrĩ. Tondũ nginya nĩ ũrenda gũciara ũtarakĩigua ruo ũgĩciara. Gũtirĩ kũigua ruo. Akĩrĩ mbĩmbĩ ĩrĩkũ ta rĩu rĩrĩa Ngai akorire Adamu nĩ meka ũrĩa maandĩko me ũrĩa amathĩte nĩ meka rĩ ũrĩa amerite matikaneke rĩ nĩ amarumire na o mũndũ nĩ aheirwo kĩrumi gĩake. Nyoka ĩkĩrwo ĩgũtũra ĩkũrumaga, mũndũrũme arĩrĩaga thithino yake nake mũtumia arĩciaraga na ruo. Nawe nĩwoka na gũtũruta atĩ nĩ tũrĩriragĩria gũciara tondũ tũtirĩiguaga ruo. Gũtirĩ ruo. Ĩĩ tondũ kĩrumi kĩrĩa gĩokĩte nĩ kwagarara watho. Na rĩu andũ othe nĩ macoka watho-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrehia. Na consequence cia mehia nĩ gĩkuũ na ruo nĩ ma. Rĩu Ngai eheria kĩrumi kĩrĩa kĩroka kweherio thĩinĩ wa dispensation ĩno ya ũthamaki wa thayũ. Andũ matirĩ maramenya nĩ gĩkĩ tũrarĩ. Rĩu ũraigua andũ nginya andũ makĩaria mitandao-inĩ anga ũthamaki wa thayũ, ũthamaki wa atakĩrĩ witũ. Ũthamaki wa thayũ ti witũ. Ithuĩ tũrahunjia ũhoro waguo ũkinyanĩre. Tondũ niĩ na ti mũthamaki wa thayũ. No niĩ nĩ Ngai nĩ kũhũthĩra arahũthĩra ta vessel ya kwĩra andũ nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũthamaki ũcio wĩke atĩa ũtuĩke established. Nĩ wanyita? No ti wakwa niĩ, nĩ wa mwene. Rĩu na arĩa mararuma na makaria ũhoro wa ũthamaki ũcio kũrĩ makawona na matigatonya thĩinĩ waku. Ngai ũyũ nĩ ũthamaki Ngai karĩ guo tondũ nĩ tũraingĩra ũthamaki-inĩ ũcio. Na ũthamaki ũkũingĩrwo nĩ andũ gũkorwo magĩcoka kĩrĩra-inĩ na nĩyo ĩtagwo Great Revival. Nĩ kũriũkia watho ũrĩa waregirwo ũriũkio rĩu wanjie gwathana. Ĩyo nĩyo ĩtagwo the Great Revival. Nĩ wanyita? Great Revival nĩ gũcokia watho ũrĩkũ? Wanjie gwathana ũkore gũtirĩ mũndũ ũraiya kĩndũ kĩa mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũratharia thimũ yaku wagũithia no nginya wethwo ũreherwo, gũtirĩ mũndũ ũgatonya bengi kũiya, gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ M-Pesa-inĩ ya mũndũ kũiya, maũndũ mothe makorwo meme. No tũgĩka gũkinya hau rĩ, mũndũ wothe ũgũkorwo atonyete thabina ĩhingwo ũrĩa ũgakorwo nja hau nĩho ũgwati ũkaingĩrĩra. Na nĩho ũrathi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Amosi 8:11 atĩ nĩ gũkagĩa na ng'aragu ya kũigua kiugo na gũtirĩ mũndũ ũgakĩigua. Yaani gũkaga kũrĩria andũ magoka media-inĩ ici gũtirĩ ici no tũrwĩmbo irahũrwo gũtirĩ kiugo ũhoro ũcio nĩ mũhinge. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkaingĩra mĩaka ĩrĩa mũgwanja ya tribulation. Wanyita? Rĩu na andũ arĩa maragerera tribulation ĩno rĩ nĩ arĩa mataingĩrire watho-inĩ. Wanyita? Na hau nĩho makoragĩrwo othe, nĩho 2/3 ya thĩ ĩgathiĩra. Hau nĩho makehonokia na thakame yao kana nĩ ha magakorwo magĩũkĩra. Tondũ nĩ kũrĩ arĩa makarega ũhoro ũyũ wa ma na mehonokie na thakame yao. Atĩ marege ũhoro? Marege ũhoro ũyũ wa watho between mĩaka ĩno mũgwanja rĩ andũ aya magakorwo makĩrenga ngo ciũngũ nĩgetha makue rĩ ituĩro rĩao rĩgakorwo rĩ ha? Rĩu okorwo nĩ ta rĩu mũndũ nĩoka nĩakorwo rĩu gũtuĩke we ndũraiguĩte ũhoro. Ndikana wanyita? Ndũraiguĩte ũhoro no ndwona destruction nĩ yaingĩra andũ nĩ manjĩrĩria kũragwo atĩ ũragũra muoyo na thakame yaku. Ai gũtirĩ kĩndũ atĩ gwatuĩka atĩ rĩu thakame ya mũndũ ĩtangĩkĩhonokia mũndũ.